Ndũmĩrĩri cia kĩũteti kuma kũrĩ ateti ngũrani cierekeirio President William Ruto na arĩa makoretwo makĩmũnyita mbaru. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akiuga ndaretigĩra gũikio ngono kuona ndarĩ itemi anyitire harĩ mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru. Hii mkutano ilikuwa State House. President aliita county commanders na county commissioners, akapeana direction vijana wetu wa mlima wahangaishwe kuliko kushika wahuni wale ambaye waliharibu mali, wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi wakati ya Uhuru Kenyatta aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. Atarĩirie atĩ kũrĩ na njama ya kwagagia mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo gĩa kĩrĩma na ũguo akoria mũingĩ kwĩhũga na ateti arĩa makoretwo makĩnyita mbaru thirikari kuma gĩcigo gĩa kĩrĩma. Usiku wakora wakaletwa wakisimamiwa na polisi, wakapora mali yetu ya watu wetu hapa Nyandarua. Hii mambo ilikuwa Olokalau, wakora waliletwa na huyu Mami Mwaganu na mjumbe wa hapa huyu anaitwa Kwenya. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitĩtwo mbaru nĩ arĩa manyitaga Gachagua mbaru, ambunge Wanjikũ Mũhĩa, Jane Kihara, Senator John Methu na mwandĩki wa kĩama kĩa MCAs Karanja wa Mariamu makiuga matikwenyenyeka kũhũranĩra kĩhoto rĩrĩa bũrũri ũrathiĩ ũru. You sent hooligans to Olokalau so that they can go and burn government installations, government vehicles, so that you can round it up and put it to me as John Methu. I want to tell you, Mr. William Ruto, you don't have to burn government installations. You don't have to burn our heritage. You don't have to destroy our resources. I am a simple man. I only work with one aid, and as you have actually even given me. He is no different from Moi, the way Moi dealt with us as a community. Pia nataka ku encourage our Gen Zs na kuuliza wale wako Olkalau waachiliwe mara moja, kwa sababu wale sio wale walifanya planning of Olkalau maandamano, na katiba yetu inakubali maandamano. Watafute wale walaghai ambao waliwatuma kuchoma police station ya Olkalau. Ruto does not mean well for us. Onacio maratwira ithuĩ tũtingiuma thirikari-inĩ, ithuĩ tũgũikara thirikari-inĩ, no amerire twoimire. Nake gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha nĩ ateteire mbeũ njĩthĩ arĩa maraikirio ngono magĩkuruhanio na ũthũkangia wa indo cia thirikari ya Nyandarua, akiuga arĩa magerire ngero ĩyo maumĩte nja wa kaunti ĩyo. Na maandamano haikuwa na shida, sababu hiyo ni haki ya watu ya kikatiba. Shida ile ilikuwa ni uharibifu wa mali ambao ilifanyika kule Olkalau. Yadi yetu ya magari ikaingiliwa na wahuni na goons na wakachoma magari yetu 24. Mwerekera wa kĩũteti gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma ũrathiĩ na mbere kũgarũrũka o ũrĩa matukũ maregariũra. Ndũmĩrĩri ya ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua mathiko-inĩ ma ũmũthĩ ĩkĩonekana kũheana mwerekera ngũrani matukũ tũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.